Ino ni mwea ngari iria Aikari, Atwarithia nduthi na ngari a Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga maugite ikoretwo ikimagera ngero naihenya riria ikoretwo ikihuthira riria ciaingira barabara-ini. Nayo ĩno no ngari ya miraa ĩrĩa ĩrĩga gucemania na mutino wa barabara ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtwara miraa ĩgĩthũkangio ĩgĩtigara o ihana. Mweri mũthiru komishona wa kaunti ya Kirinyaga nĩarutĩire atwarithia a ngari cia miraa mũkana wĩgiĩ ihenya rĩa ngari ciao, no ahuthiri angi a barabara ĩno marauga atĩ matironekana ta magũcenjagia matĩra. Akoko mundu akorwo agicukuma andu acio ma miraa magerie kwĩrwo mapunguse speed, akorwo ti ũguo no magĩthame barabara mageragĩre barabara ĩrĩa ĩngĩ. Taũni na nĩ taũni nene marathia ũrĩa mekwenda kwobarapu matingĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ngari iria ingĩ irabuthĩra, ũguo matũkoraga nginya gũkũ rũtere ona twamebera barabara. Atwarithia nduthi nĩo matongoretie gũikia mateta maya, kunao nĩ amwe a arĩa makoragwo ũgwati-inĩ wa kũringwo nĩ ngari hamwe na athii ao rĩrĩa ngari nini cia probox irateng'eria miraa thoko-inĩ. No korwo kuĩte mũrwaru nayo ngari ya miraa yũkĩte ihenya ĩkapindika ume barabara nginya wĩkore mũtaro. Andũ acio ma miraa matige gũkorwo nĩ marathumbũra andũ ma nduthi na nĩ maraiga mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa ũgwati. Kũringana na aikari a gĩcigo gĩkĩ, ngari ici cia miraa ikoretwo irĩ kĩhumo gĩa kĩeha kũrĩ o, kuona ona rĩrĩa ciakuhĩrĩria taũni muthiire no ũrĩa wĩ ihenya rĩa igũrũ, makiuga aingĩ a matereba maya maunaga mawatho ma barabara, ũndũ ũrĩa wĩigaga ahũthĩri a barabara ũgwati-inĩ wa kũgũthwo nĩ ngari. Kuma Embu gũthiĩ Makutano tũkari tũu twa probox nĩtũteng'eraga mũno, ona njĩra ĩno ya Wang'uru nĩtũteng'eraga mũno. Rĩu morĩtie rũhonge rwa kũramata ũgitĩri barabara-inĩ NTSA rwere atwarithia aya a ngari a miraa barabara-inĩ cia mwena ũyũ nĩ angĩ makinya marumu ma watho, na oho makoria barabara ici ithondekwo wega ũndũ ngari itangĩrehe hathara na ngero. Rĩu andũ aya nĩmekwenda moerwo ikinya nĩ thirikari ĩbote gũgĩtũteithia, tondũ rĩu tũtegũgĩkua tũthire. Nĩ tũrahoya thirikari yongerere mabams ĩmenye ũrĩa gwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.